Nigatho nyingi mwiroreri wa channel ino ito nigukorwo ukionera video shito. Muthee Kîengei wa watoria riu ni arakarite na akaremwo ni kuhingiriria marakara make. Thutha wa gukirirwo muno nenda-ini na ona ahunjia amwe makarakara niwe. O ni thutha wa mwiretu uikaine ta su Gacambi, muikari wa USA gucera bururi-ini na guthie kanithaini wa Kîengei. Su Gacambi ni araheirwo kanya ga kwaria na kugeithia andu arugamite haria mbere kigongona-ini. Na kuga arutaga wira wa gukenia atumia, wira wa kwendia ciega cia thiri cia gwikenia nacio. O hau Gacambi ni araugire ati ni arona ena customer aike kanithaini wa Kîengei. Na o haria aratambulire mundu umwe uikaine nenda-ini ta mucenene ki wigatu uria urari kanithaini iyo na arauga ati ni amuteithagiriria gwetha customer aciega icio cia gwikenia nacio. Riu thutha wa ngwinene kwerekerio Muthee Kîengei na uria wakorirwo agicenjerio ritwa pastor na gwitwa Reverend Ben. Riu nake ni aritie na gwitetera muno na akiaria uhoro wa mutumia uria wari mumaraya uria wathambirie nyariri cia Jesu. Agishoka akimuhura na njuire yake na agishoka akimuhaka maguta magoro muno. Undu uria Jesu atakoretwo agikwo ona ni arutwo ake. Na mutumia ucio akioherwo mehia make. Na Muthee Kîengei ataririe uhoro wa mutumia ucio. Hau niho athiete na mbere na kuuga ati JCM ni kanisa la kila mtu. Na tukaigania ehia riria shaitani we mwene agoka kuo. Etikire kuhonoka. JCM is a church for the broken, rejected, ambushed, judged wrongly. A church for the heartbroken, where drunkards and prostitutes are receiving Jesus Christ. Yes, we are a church where sinners are welcome. We are not a congress of hypocritical faithfuls. JCM mukoihoire atumia adigwa, aria matunyetwo migunda, na mukamaigata, na muri a kanitha gatagati. Turamaheirio na nguo, no macio mutikiona hinga ici. Ndirona riu nginya ahunjia wenzangu, ni majukirira ni su Gacambi guka JCM na kugeithania. Ithue turenda shaitani we mwene, oke ahonoke kuo. Tondu uria ndirona, angeingira kumwe, ndangiona wa kumuhoera. Kavasu urokire na arauga. Ona inywe, ni mweti mwega gukira atuaniri cira. Na marahunjirio ni airitu aria makomanagia, na anake aria makomanagia. Kigongona-ini makirite ta irenge riumu. Hede ya riua, kama JCM haikuhusu, unakubaliwa kwenda kusikia vipaya na huko. Na eo ni ndumiriri ya Muthee Kîengei. Kuri andu aria mararia na kuuga ati ni aretikiririe su Gacambi aumire kanithaini na kwaria uhoro wa wira uria arutaga wa kwendia ciega cia thiri cia gwikenia nacio. We mwiroreri hihi wina mawoni mariku iguru rigie ndeto ino. Ni ngatho muno ni kwionera video ino.